Kaunti-ini ya Laikipia bica iria uracemania nacio nĩ ici. Kionereria kia uria uteti unyitite thinga. Giturwa kia gavana kina aruiriri eri, aria ni Joshua Irungu wina tigiti wa Jubilee na Nderitu Mũrĩithi uria urarugama ta mundu kiumbe. Ahuraniri a seneta ni eri na mutumia mũmbunge ni ana. Na ona mbura yurite ũ, ateti amwe no marathie na mbere na mihang'o ya gwetha kura gũkũ Nanyuki. Veronica Muthoni niwe waiyũkirie tigiti wa kiama kia Jubilee giturwa kia MCA wa wodi ya Nanyuki. Ũmũthĩ areka uteti wa nyũmba kwa nyũmba. Nitirai wahire nomination na Jubilee mũndũ ũngĩ hau hangĩ mweri 8. Malin Kimani nake aretha giturwa kia mũmbunge na ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa aratũmĩra gwetha kura. Ũyũ nĩ witũ kwĩrĩrĩra kaboyo towe kaboyo witũ ona itaretare dudu rĩhoragwo na njũgũma ĩmwe. Aikari a Laikipia marĩ na maũndũ marĩa marauga thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩremetwo. Laikipia nĩ tiganio na maũndũ maingĩ mũno thutha, wakorwo nĩ wafugaji gũtirĩ mũndũ marikogonizaga, wakorwo nĩ wakulima gũtirĩ mũndũ watuĩka serious. Tũngĩenda gavana ũrĩa tũngĩcagũra gatagatĩ-inĩ ka Nderitu Mũrĩithi kana Joshua, no twende address issue ya maĩ thĩinĩ wa Laikipia County tondũ mbeca iria ipampĩtwo kuma national government nĩ billions of shillings na itihũthĩkĩte wega. Haro ya andũ na mahiũ nayo nĩ ĩrakarĩtie aikari aya makiuga gũtirĩ ũteithio monete kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Turenda mũndũ ũrĩ na responsibility ya andũ a Laikipia agakua tarĩ mũciĩ wake tondũ tukĩrĩ ake ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa tũngĩenda Laikipia. Nĩ morĩtie a Kenya kwĩyumĩria kwa wĩingĩ gũikia kura. Andũ maumĩre mathurane nĩgetha tuthure atongoria mangĩtũteithia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Andũ aitũ mũkĩyumĩria piu tondũ kũrĩa kũngĩ tũrerwo 10 million plus harĩa hena ũgwati. No mũthenya ũcio nĩ ithuĩ tũkerutĩra tũthiĩ tũmathure nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa tũngĩenda matũrehere rĩ, no twende magokaga magatũririkana na ithuĩ matigakorwo atĩ nĩ andũ a gũikara na kũu. Na ona kũrĩ na mathĩna marĩ na mwĩhoko atĩ ũmwe wa mĩthenya mathĩna nĩ marĩthira. Kaunti ya Laikipia nĩ kaunti ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ kuma haro ya andũ na nyamũ, kwaga maĩ, ũgitĩri ona gũthũka kwa mabarabara. No aikari a gĩcigo gĩkĩ mũno taũni ĩno ya Nanyuki maugĩte atĩ no nginya tarĩki 8 wa kanana mokĩre tene mathure atongoria arĩa marenda. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti ya Laikipia taũni ĩno ya Nanyuki, njĩtagwo Muthoni, wamukiri.